nyimbo wetagwo nä kå i ĩtagwo kũi. yes mwĩra rĩu niĩ hatirĩ ũndũ tanganjanire reke ngũtware tũthiĩ ukone baba na maitũ rũĩ ng'ombe ngũrũ nao ndĩgĩtihaga tũ rĩgĩjuaga mũndũ nĩ atwarwo tene ndĩrakwĩria kwahoteka rĩ mũtumia ũrĩa Jaden arahikia kana mũrũ ũguo arahikia rĩ okaikare gwakuo nokorwo no mĩeri ĩrĩ ũmũmenye na ũkamũtigaga kũu nĩ ũkũmenya nĩ wona ndũngĩtiha tũhũ ng'ombe ngũrũ ndĩrĩ yatiha tũhũ ĩhĩ nĩ ũkira wone haha hatirĩ wĩra haha ũyũ rĩ ũyũ mũriũ wakwa arĩkia kũmũhikania ũguo rĩ mararĩra nĩmo maingĩ hatirĩ wĩra haha kĩrĩa arenda marĩe rĩ ona to kĩrĩa ene okera okona mũndũ ũcio athindaga na nyamũ ĩtagwo nĩ rũbaĩro ũrona ondwara acoka kuma hau agĩcenjia channel cia TV hau maracindana TV na ciana ciaku iria nini ndũkũmenya tajua kũmenya kona ũkũhoteka gĩũngũ ũgathiĩ kũgaikara ũguo rĩ na Gĩkũyũ tene by the way let me tell you Gĩkũyũ arĩ mũũgĩ mũno na andũ monaga tarĩ okĩra let me tell you mahinda macio ma tene rĩ mũirĩtu oka athiaga direct kwa nyina wa mwanake for some days wanyita nĩgetha mũtumia ũyũ amũtuĩrie na nĩgetha ona tũmaũndũ tũrĩa angĩona atĩ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ amũrũnge mbere acokete gũthiĩ kwa mwanake amũrũnge nĩ nguona no rĩu thaa ici by the way Yuazania kũragĩra ũkaigua atĩ dadi ni hao niko poa ningependa dema kwa hapa kusalimie na ni nani sasa huyo si ni manzi yangu haya mulete basi ukaigua hello yes sasa mzuri uko aje kwenda huko ogeke atia na le morogo muri best friends na morogo ogeke atia na thimũ arakũhũrĩra yes ugacoka mũria rĩu ugacoka ũkamũria atĩrĩrĩ Jim yes who is she to you huyu ni girlfriend yangu dad na nilikuwa nimesema nitamleta tu pia home ndio aone home na aone wazazi wangu nisema tutakam na yeye next weekend okay utamjua tu dad ni sawa you just come over by the way she's my girlfriend eni ugachoka goka yes ni agoka tiatende goka agoka tu mwehubere tumwo mwenyewe mwehube wa monokogo ngai ono mwana akureta anyita ndoturaga tuthiaga nake nginya kundu magongona-inĩ getha arume ora maikaraga ona nĩ ekĩrĩte kamũbuto kega kana yuga cheke kamunyitĩte ka white kaharũrũkĩte kuma rũgongo ndĩkaraikairu kaharũrũkĩte na tũmĩthece no rĩu mũkonyo rĩ mũkonyo acurĩtie dragoni mũkonyo azurĩtie dragoni wĩnja wĩna kombura mũkonyo wĩna kebini ũgathĩkĩtwo kombura hau na nĩ ũngĩkĩona mũkonyo rĩ we ũkĩrĩ mũthuri mũgĩ nĩ ũkĩmenya ona mĩthia ya nyondo no mĩthece kariko wajuku aku makonga dragon nĩ dragoni ĩkambaga kweherio nĩgetha moke arĩa makweheria serpent ĩrĩa ahenetio rĩa hawa mũgũnda-inĩ ĩyo nĩ aramba kweheria nĩgetha mwana onge na rĩngĩ ona matirongithia by the way ciana irathomio na maformula mwana akĩrĩkia gũciarwo ũguo aciaragwo mũtumia ũcio akanyua ndawa cia kĩrĩa citagwo cia cia gũteiria nĩgetha ndakongithie ndarenda atĩ igue Yuazania agagĩkorwo nĩwe ũrĩgĩciongaga hau mũgima tondũ tũngĩkiuga atĩa mũgima wana mũtheri nĩ ũkũreherwo na nĩ ũkũmwĩra ũmwĩra nĩ ma Jim lakini kuna kitu wewe ukipata time nataka tukae chini na wewe tuongee na ikiwezekana tu travel tu hata tukienda tu ushago kuja tuende tu travel pamoja tukiongea acha nĩ ũkamwĩra magithio na githitio mwĩte ũmwĩre wakora mwĩtigĩra ũkamwĩra ũkamwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndona Jim rĩ mũthenya ũcio moka nake mũthiki ndagĩcoka agĩthiĩ ũgakĩmwĩra na ni sawa no nyende ũke twarangie ndũĩ nĩ mũkeria na thimũ ũkĩmwĩte wamwĩta ũkamwĩra niĩ thĩinĩ wa maica makwa mũriũ agĩkorwo nĩ ndona mũndũ ahikĩtie mũkora nĩwe
Nĩ njikarĩte thĩ ĩno mĩaka mĩingĩ gũkĩra. Ũkagĩte mĩaka mĩingĩ gũkĩra. No nĩ aikoo nĩ ndĩrona mũndũ ahikĩtie mũkora. Yes. Rĩu nĩwe. Atwĩgire mũirĩtu ũcio etagwo atĩa? Etagwo Stacy. Haya. Hone ho. Rĩu rĩngĩ. Etagwo Wana ndũramũmenya. Aumenya. Unajua namjua tu kwa hiyo tu jina ya kwanza. Maraka maajabu aya anake. Mũndũ wacoka gũtinda hau agakiuga ngaciathire cia ikũrũkire. Na all signs are there. Yes. All signs are there. Ndirĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ arona. No wenda mwanake we ndangĩona. Rĩu kĩrĩa mwanake onete tu hihi ũthaka ũyũ wana gũkũ nja wa mũirĩtu ũyũ rĩ. Na influence ya rĩngĩ aratake kũmwĩra atĩrĩ kauge sawa. Mũhiki ũcio sawa. No ndarenda kũmenya mĩtugo yake. Na angĩcoka gũtuĩka kĩ mũirĩtu ũcio. Angĩcoka gũtuĩka kĩ? Mũndũ wĩna njoka mũkonyo. We ũrenda atuĩka kĩ? Na matatu gũkũ moko. Na tatu. Tondũ ndonete andĩkĩtwo tatu na gũkũ ng'ong'o yandĩkĩtwo Kariuki. Kariuki tithe. Kariuki tithe. Yosani acoke netagwo kũnjiria kũrere. Ukamulia, lakini sasa kuna kitu nimeona. Sijui kama ushai note, nimeona mahali ameandikwa hiyo vitu mnaandikaga. Ameandikwa Kariuki. Ndo kamulia terere hata nimeona kuna mahali unajua nimeona ametoboa masikio, ametoboa mapua na masikio nimeona ako na nini sita. Ndio ni mũrugu ũrakĩra. Kama no na mũkĩrĩ na nyina hau. Akĩra nyina Naona mũirĩtu ũcio matũrĩ. Atũrĩtwo na marima mambĩrĩria haha marĩkĩirio na gũkũ. Ũkaigua mũtumia waku we nawe tigana na ũhoro tigana na ũhoro wanake we ndũwota. Ĩgũtũra matũ nĩ kuga atĩa rĩu. Kamwĩraca. Ole my son. Ndakũra ngĩonaga. Akũra ũkĩonaga. Akĩrĩ na support ya your wife. Akũra tu ũkĩonaga. Yes. Ũngĩmũria atĩrĩrĩ my son ndirakĩraga. Guwe ekirite agĩũka gũkũ rĩ tondũ nĩ onanagia mũkonyo rĩ na ndonire mũkonyo ũcio wake nĩ acurĩtie mathaga rĩ nĩ kũkũngĩ acuragia mathaga. Hakuna sasa hizo vitu si vitu za urembo dada, hata wewe hizo ni vitu tu za urembo, ni kitu tu anaweza toa tondũ na mathaga no acuria ine hoe ni hakuna ni vitu za urembo ukamũria atĩ ndwara icio ũguona cigana rĩ no ahote nginya kũrugĩra ũcio kana kũhũra nguo. Akora ma KFC ni mamaiji. Tutanunua seafood za mara mingine tutakula ya KFC. Na nguo tutanunua mashini. Niwa sana. Ni tutanunua mashini ya kufua nguo, so ako sawa dad. Maki nimekwambia trust me, ako sawa. Ndo ithino rĩa ũkaga atĩrĩrĩ mahikanagia wone wana ũrĩa ũkoragwo thĩ ĩno marahikania nĩguo akarugĩra mũthuri wake ũru mũthuri wake akaga hinya wa ũndũrũme ũgacoka ũkaigua atĩ mũtumia ũcio nĩ arachit na niwe mũmũrugĩri ũru ndamũrugĩra kaũna amũrugĩra manundu amũrugĩra nundu nĩja aruga na thaiki atĩ marĩa mũgate nduthu na kahũa marĩa mũgate na kahũa atĩ tondũ mena ina harĩ rĩu gĩcokio kĩngĩ you tell me what is that? Yes. Mano makora wikio ritho we mano le mundu rekioke rekioke wabe umuikie ritho ugo reherwo na kwa hoteka ni ikaikare ikarania nake atahikite arania nake wika undu ukiona wira murugu kamugune muno na rĩngĩ akona kana nĩ mũrerete arĩ wa gũthikĩrĩria na nĩ akũhete gĩtĩo nĩ agũthikĩrĩria nĩ agũthikĩrĩria ikona nĩ mũrerete nĩ akonete presence yaku mũtũrĩre-inĩ wake na nĩ your friend to him you are friends na you are son aikoo mũrĩ arata rĩ nĩ agũthikĩrĩria na ũkĩmwĩre niĩ kũringana na ũguo ndona rĩ ũguo kana ũguo ndĩrona rĩ tiguo tondũ ndetha mũreri ndaga ndetha mũtumia ndaga ndetha mũtumia ndaga mwana ũcio ti mũrere wega nĩ aciari ake gaikarĩte na kũgakora na kũu marigũ-inĩ gakĩgucia thigara ũkarigwo nginya karutire ku ũkona handũ haratoga ũgakarora ũkona nĩko ũgaikũrũka ũkona nĩko ũreairwo nĩ igocaria kũreaire kaenda kũikia karanjuĩra thigara marigũ-inĩ atĩrĩ kanyuaga thigara no manyuaga nake ona no korwo nĩ andũ a kĩndukuru
Ukomwira wanto ndoni akigucia mutongi ndio kwa mukororania maisani no ndarora tondu ni na kauge kanini ri atiri mutumia hau hatire mutumia na wenda guthie na mbere na uria na mibango ria wina yo ri wethie na mbere nayo wethie ndikirio haithi ndukangora no ndigakuririkania muthenya uyu na ona na ujoke kuririkania gukwina iritu no marenda kuhika yes ta jambira wa mwaura ura mathoma nake era kuhika na ni hard working aithe ni murata wako era kuhika wa Nimrod Rashata urakora Ruiru. Yes, he has a very good insight. Arega mwana akinya miaka 18 ri we umuteithagia ta murata ti ta mwana nacio lazima akinya 18 years. Yes. It's responsibility. No. But I'll assist where I can. I'll assist where I can. Welcome to the school of hard knock. Yes. Yes. Na anatesa na anateswa. Yes. Teswa. Aikara eraini agacoka raini. Akamenya bururi uria uikarago. Gutindo ciukaga na plata. Asa. Ukurite by the way muthuri umwe ukoretwo agicaka guko online. He has been living in abroad. Yes. Na aicoka o gatagati-inĩ rĩ ena kũu rĩ na nĩ mũndũ ũkoretwo kind of na koretwo mwe disabled kind of or able differently. Yes. The way twenda rĩu kũmiuga nowadays na agakorwo atĩ nĩ mũndũ ũkĩrutanĩirie mũno na kũu mabũrũri macio ma na nja Netherlands. Na gatagatĩ-inĩ rĩ harakati-inĩ ciake cia maica na mũtũrĩre rĩ gũkũ ma social media online rĩ she found a lady. Yes. No nĩ mũndũ ona komithire mwacemani one nĩ igego rĩaku piũ ukona nĩ igego rĩaku piũ no kona ndio andũ mambanagĩrĩria na hai kuringana na mapost na maphotos. Exactly. Maria aragutumira akĩambanĩrĩria na hai kuma hau nĩgetha rĩu akĩona kana nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũgũthiĩ na mbere na conversation tondũ rĩu thĩna ũkoragwo wĩrĩ na haha hangĩ mwarũ agathirwo nĩho mahĩtagĩria wamwandĩkĩra hai rĩ ũkamwandĩkĩra hai na h na i wanyita nake agakwandĩkĩra h na y nwanyita conversation niyo nĩ yakinya mũico rĩu it is nĩyo njewe nĩyo yehũra kĩ stop nĩ yehũra full stop also need to engage somebody ndakwĩra hi rĩ nawe ũkanjĩra hi wacoka ũkongerera how are you doing. Yes kũnũ gũgwĩta conversation wakĩra hi nĩcithiragira hau hi horo ũcio nĩ ũgũthira no rĩu wĩkĩrĩte how are you doing rĩ nĩ waheri iwe ĩrĩa gũgũcokeria nĩgetha ngĩkwĩre atĩrĩrĩ I'm okay. Yes nwanyita na korwo nĩ tuonana rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mbica ĩyo wĩkĩrĩte hau rĩ nĩ ndona nĩ mbica kĩ thaka nĩ smart kana ngĩkũria atĩrĩ is that you ndona on that profile picture. Yes it is me. Wagi mwarũ wagathiwa rĩu ohethe nginya gĩtambaya gĩa CW na ndarona mũthuri nĩ conversation poor andũ only ni poor na iria mekĩraga sasa ĩgakorwo nĩ zedi XA nĩcio arekĩra nĩ kuona rĩu ũkarora ũkona maũndũ mangĩ matireka atĩa matiragomana na matiraringana nĩ ũndũ wa ũguo no arĩ no ũkĩrĩa andũ moe gũtwarithia conversation nwanyita and that's exactly what happened. He got this lady from Mombasa na akĩona nĩ marahotana akĩona mbica ĩyo akĩona nĩ yamũgucĩrĩria exactly na makoretwo makĩaria for almost 14 years 14 na matirĩ monana ni ucio akĩrĩ mũtumia waku rĩu kwaria online ni mwarĩtie online mĩaka 14 ũcio nĩ mũkaguo wagũgũkoracie airĩtu aitũ nĩ mathĩhĩngĩcani wagũgũkoracie rĩu in love with somebody but because he's sending some cash here and there. No, he was. By the way, that is your person. The guy went to an extent ya gutuma bia nigetha magure handu and na place ikigurwo by the way na kiagi kigurwo na agitumirwo maratathi na katuga utitaguo no nitaguo no kia ni kigure na agacoka riu nike gathie to an extent ya gutuma mbeca ciake cia gwaka na riu thutha wa ihinda riu riothe ri aikira kona riu tondu ndagikara na kuria ri riu ni ihinda ria guka ni undu wa gwika wa gwikarania nake na mutumia wake na nyumba yake ĩrĩa agĩakĩte kũrĩa tuĩkaga gũire Mombatha
Nĩ waguo gwetha ndege ya Mombasa. Tondũ nĩ kũrĩa Kiembeni, nĩ Kiembeni. Kana gwĩtagwo atĩa? Kana nĩ Micomoroni. Na kũu. Msambweni. Na kũu. Gajoni. Na kũu. Koguo rĩ, agĩua gwetha kũ? Na kũu. Mombasa. Ndagũire Nairobi. Aca. Agũire kĩ? Mombasa. Narĩ mweterere. Nĩ mũhiki wake, nĩ mũtumia wake wa 14 years. Akamwĩra ngwetereire taki. Yes. We ũka kwanja ngũnyotĩ na ndĩrenda ũke nginya ũkĩona nyũmba yaku. Wanyita. Wone progress. Yes. And he landed. Yes. Like 2 weeks ago. He has been crying on the line. Yes. Yeah. Yes. What did he find? No. Nĩ akorire mũgũnda. Atirĩrĩ, ũragĩkora mũgũnda na nginya ũcio ũgũkuaga ndanoka. Nĩahoretie thimũ. Ahũthagĩra Sido account. Rĩu mena DCI. Rĩu mehakwara DCI. Mwĩraga atĩrĩrĩ, ciana iria ciaragwo Pumwani rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, mũthenya ũmwe rĩngĩ Pumwani gũtuĩke atĩ ciana iria ciaciarwo nĩ ciana 20 rĩ, wanyita 16 rĩ igeragĩra maũndũ macio rĩu ciaragerera. Icio nĩ that is in a different way. Inya tu no ciaigiaga na mũnyaka ingĩtuĩka atĩ no igũkorwo ciĩ muoyo. Ikakuona kũgonywo mũtũrĩre-inĩ. Maũndũ ma mũthemba ũcio. Akinya kĩharo-inĩ kĩa ndege ya Chuka rĩ, mũndũ ekaga atĩa? Ithuĩ tũgũkĩhũra. Na ithuĩ tũgĩthiaga harĩa ma-clearance. Nĩgetha wetere mĩrigo yaku. Rĩu ũgakiuma harĩa tondũ nĩũramenya we wetereire mabango. Wone mandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku. Welcome home kata. Yes. Wanyita. Rĩu ndĩrona atĩ andũ othe maranya how are you sir? Anyitĩte kĩbango ũguo. Ũmwetereire. Ũgagĩcomoka nĩwona harĩa airport ya Mombasa ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ũgagĩcomoka nĩwonaga harĩa andũ metagĩrĩrwo na mabango harĩa makoragwo. Na githĩ tiguo, na githĩ ndwagĩcomoka. Na ũmenye we woka na international ndũnoka na domestic. Githĩ tiguo. Waima kũrĩa. Mambara. Waima kũrĩa rũraya. Nĩ warandi. Koguo wetereire bango. Rĩandĩkĩtwo welcome home. Na rĩnyitĩtwo tu nĩ mũhiki waku. Ũcio wonaga. Mũtumia waku 14 years. Na tondũ 14 years gũgatuĩka atĩ nĩ mwagũra kĩana mwaka nĩ kuga atĩrĩrĩ mbica ciake gũtirĩ mũthenya ũtukaga ũtambĩte kũmĩthiĩ maita merĩ matatũ. Na marĩa agũikagĩria ma online. Ningĩ ndũkĩmũnyoteire mũno. Mĩaka 14. Yes. Mĩaka 14 wanokũhagia andũ marigwo ndakũhĩmbĩirie ngĩraga nawe acirika makĩona ta ndĩmũthũkĩre nĩ nda. Ũmũnyitĩte ũregete nake. Niĩ kana ndĩrona. Yes. Rĩu ũgacoka ũkauma na bagi ciaku tondũ rĩu woka gũikara kũ? Gũkũ rĩu nĩ gũcoka wacoka rĩu kuma mĩaka ĩyo yothe ũratũire na kũu thũkũmaga ũkĩte ũharĩirie indo ciaku. Ũkĩte rĩu we woka na nĩwĩbangĩte kĩrĩa wĩna kĩo rĩngĩ no tũtheri tũnini hiarĩ. Tondũ gwaka nĩ wagĩakĩra na mũtumia ekuo. Tondũ wagĩakĩra na no nginya ũkorwo nake nĩ ũkĩmũinvestĩire koguo hena kawĩra karĩa arutaga. Exactly. Mĩaka 14 nĩ mĩingĩ. Yes. Wakĩrandi kũrĩa. Wachomoka rĩu na bagi ciaku wacoka wacomora thimũ, you whip out the phone. Yes, so that you can call your baby. Make a call. Yes. Nĩ hĩndĩ nĩguo menyaga kwĩ mũirĩtu aragĩria mũndũ thimũ-inĩ na mũirĩtu ndakoragwo mũrakaru na ndakoragwo mũkenu. Aikora na sikitika ndakoragwo mũrakaru ona kwĩra na sikitika. Na paririo pika itumiki kwa sasa. Barakwĩra tafadhali angalia namba upige tena mũndũ aikora na sikitika. Mũndũ aikora na sikitika rĩ. Na githĩ nake gũkorwo mũndũ wĩna kĩrĩa. Tondũ nĩ gũsikitika agĩsikitika. No ũngĩthikĩrĩria mũgambo wa mũhiki ũcio wega rĩ, warĩkia gwĩka atĩrĩ, arĩkia gũkũhe ũhoro ũcio rĩ, no ũmenye ndakoragwo na ũru. Aca ndakoragwo agĩsikitika we. No kuga ugaga. And that's exactly what happened. Yes. He couldn't reach the woman. Na rĩu ũhoro ũgĩka atĩa? Wĩkinya ũguo. Na rĩu ũhoro nĩ ũhoro wagĩthiĩ na mbere gũgĩtuĩrio nĩ DCI. Tondũ rĩu nginya mwene thimũ we rĩ, ũracokire kũmenyekana mwene thimũ mwene thimũ akuĩte 2012 laini ĩyo rĩu. Koguo nĩ arakĩirwo. No nĩ kũratuĩka atĩ the DCI
nĩ mathikĩte mamĩkĩte kĩrĩa progress mũno na nĩ kũrerĩkana mũtumia ũrĩa ũngĩkorwo maragia nake rĩ ona nĩ mũhiku mũtumia mũhiku kuci ndũgathake nyina wake no akorwo akĩrĩa mũndũ ũngĩ o hau mũndũ wa rũraya nawe wĩ hau kana njĩra wa mbũrũ ngonaga nyũmba nĩ mapochopocho araruga kũu ngarĩaga tũirio twega ena mũthũngũ mũkũrũ arathũgũna rũraya kana mũndũ oaya gũkũmathire rũraya amuoneire gũkũ Facebook Saitani ekĩrĩte nguya itagwo overdrive. Yes. Nĩwe ekĩrĩte. Yes. Things are moving very fast. Nĩwe amwĩraga niĩ I'm very single na I'm waiting for you. Yes. Yes. Rũti handũ ani post kana agĩpostia ciana kana kĩrĩ. Miaka 14 nĩ mĩingĩ ũcio nake nĩ akĩga mũno mũthuri. Ti gũkĩga we. Thĩno gũtirĩ kĩndũ gĩaku. Kĩgu. Agora ta cio baithe ona no kondu cio nĩkuo gatũma ndemwe wa tene na tene. Wega kwĩrorera barabara-inĩ cia thahabu. We na we mara muiguru utindikitwo na mucengi no nake na gukiria thina muingi thina muno muirage kinyete kwa mundu wa mucengi kaborire thina guku iguru gaikara wega muthuri uthie kiru kia bata tokagera barabara-inĩ cia thahabu wirorere aria angi mekaga to iguru magitindikwo na mucengi ni caitani we twende kwenda na uragera barabara-inĩ cia thahabu no kaingĩ kĩhoya Ngai ũcio wa kĩnyũmbire ningĩ ateithia thĩna gũkũ thĩ thĩna ta ũcio na Ngai ndagũkiuga atĩ ndakũhete hakiri ndwahũthĩrire kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ũhĩe mĩaka 14 no if it is 1 year that's agreeable. That was 14. 14 nĩ mĩingĩ mũno andũ magĩthiaga no gacoka ũgeka atĩ invest in someone. Yes. And you see ũrĩa ũcio na nĩ mwega kaingĩ na kaingĩ andũ mara invest kũrĩ andũ moĩ and then wanapigwa na butwa. Yes. Wanapigwa na butwa. Agorire atiriri rĩingo ciothe rĩrĩa wĩ thĩna ũrĩ ndũkanaikare igana kwa igana. Ona harĩa ũrona nĩ igana ruta igĩrĩ kana na 88 kana na 88 no wĩna handũ wĩna nĩ ũratigia space ya igĩrĩ ona harĩa ũrona nĩ igana biũ nĩ ihũru ruta cigana igĩrĩ okorwo wĩ mũcera ithuĩ tũrutaga 15 twatigo na itema just in case just in case tondũ rĩu rĩ arũmerao ngwĩciria nĩ hekwenda tũcoke magomano tondũ no okorwo hihi ona jeans ici tũrĩthiĩte ituĩkĩte very weak thĩinĩ wa chromosomes na 26 rĩ nĩ 23 na 23 ciaku ũgakorwo nĩ ũraheana indo itaramenyekana wega nĩ ndũ by the way chromosomes icio rĩ igakorwo itirathondeka kiumbe ambacho kinastahili kukua kinaishi something that can be able to adapt within a kind of condition. Agora ikara tondũ wa rĩrĩ we ũraya rũu nĩ ũrangĩ makagĩrigagwo mũndũ atũmaga mbia atĩa na ti mũtumia waku ũratũmĩra kana ciana cia atĩ nĩ mũndũ mũracemania na mũndũ online atĩ either nĩ mũhiki tarĩ wahikia ingĩ gũkũ ingere kũiguaga gũkũ ũgakora atĩ mũndũ atendana na mũndũ wĩ rũraya mũndũ ũrĩa nĩatũmaga atetereire atĩ mũndũ ũrĩa nĩwe ũkamũhikia na nĩamũtũmagĩra mbia mũndũ ũcio atĩa mũndũ ũcio ko nĩ ta kũiga mbia cia kuekeza bio karanya mwĩre ngĩetagwo kĩrĩa good life ũratũmĩra mũndũ wĩ gũkũ mbia na agagũtũmagĩra atĩ mabica nake we mũracenjania mbia na mbica gũkuonia atĩ nĩ akwendete nĩ agwetereire ũgoka mũhikanie thĩna ona ndĩetagĩrĩra mũndũ nĩ thiũrũrũkaga ithĩ ndũgũkĩona nĩ gwatuka hau tũkinyĩte rĩu rĩ hau tũkinyĩte rĩ gwatuka ũcoke ũthiĩ ũkeigĩrĩre gĩtanda-inĩ mũkomeire na njĩra ngarĩ mĩaka 15 mũtarĩ mwacenjia mũkondoro atũragaugaga tũcenjie nginya gĩtanda ngamwĩra rĩu aramenya ũrĩa arauga
Riu gitanda twagicenjia kina uru uriku gikiri. Ona kira kige tukugura no kagiguka na toro. Na ndio arangwira kwanja kwina mikondoro ile to orthopedic. Yes. Mugure mugukondoro orthopedic ati koma ko gukaigwa to urakumoya. Ati ni urakumoya. Urakumoya moya. Na piro ciina memory. Wakomera okiriria gacoko ria bataire guikara igacoko ria guikara yes no mukamaire kamukondoro magurite haria ruiru ka green ni 15 years ate ka high density ka blue ate ka high density ciana cianyu ciothe ciumite hau ciarĩire kamũkondoro-inĩ kau na gatanda-inĩ kau gacoretwo mahũa ũguo gacongetwo mahũa no kwa indo nĩ ithathinda ngĩkĩrĩra ta icio yes gĩtanda bata wakĩo nĩ gũkomerwo hatikorwo na wĩtoro ndwĩmenyaga agĩcenjia gĩake na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka kuma nakuo atĩ ũkĩone bedroom onage atĩ gĩtanda no ũkĩrĩa ona rĩrĩ ona angĩona harabu nĩ mũnene gwĩka ona the thing is simple it is you who is sleeping on that bed and the thing is we ukoragwo wi sawa wi comfortable kamũkondoro kau kanyu ka blue nako onako ũkora mũkorwo mwĩ sawa na rĩrĩa wakagũrire rĩ ndũrĩ ũndũ change nene mũno waiguire kumana na hĩndĩ ĩrĩa watuĩkaga atĩ warĩ na ũngĩ warĩ mũkũrũ gĩtiguo ati wetererete ũrĩkũguo na ũyũ ũngĩtuĩka nĩ wagũra ũngĩ hena ũndũ wetereire kũigua there isn't much you see like those guys who take alcohol over the weekend and Monday and Tuesday are their worst days in life. Yes, because they are trying to nurse what was happened over the weekend. And the sleep does not come, and it does. You have a sleep, have a wake, and you are seeing ghosts. You are dreaming, falling in bad tunnels. Atiriri ona agura mukondoro mweru noguo ndugatuika ati tondu we ati Monday na Tuesday we ndona gatoro tondu nyuaga ona mukondoro mweru taru kwa jeno iguragwo riu ya kiri tondu mikondoro iko na ina goro ta guthuka mutwe mukondoro a 250 mukondoro muthuri yes ajetere mwathani korete guthethuka umukumagira mugocage na thaburi na nyembo kare mukugira thaburi na nyembo muthuri tondu riri kiri magana meri yes mukondoro na kio gitanda ũraigua nĩ gĩa 6 yani ndũngĩthiĩ nduka-inĩ kuga atĩ ũrenda mũkondoro tu gitanda kĩu gĩũkaga na mũkondoro wakĩo ndĩrarĩ Mombasa road ngĩona gĩtanda kĩa 750 yes they are there yes ndacoka kũu rĩngĩ niĩ rĩu ndegagĩra area cia Kamakis na Ruiru ira bro ajirite tuthiira ku ati tukarore ati kana twende indo shopping renda kuria gitanda kia 750 yes kiari na goro nginya gukira ngari ira ndari nayo ono ngiagurire gitanda kiu ndungikua na ngari iyo ona ni gia kuiga ku 750 toro lakini kina matire kiro kana matire no ndwe gitingigirio hurwo ni meici Tina mosi man. Etiera ozi bari. Aza. Basi sio ni nyingi cia toro. No menye wakoma. Wakoma ni uguo. Wakoma ni uguo by the way. Yes. Na taru tutana dora tukomagira ka kingu mundu ni iganagia toro. Gutire. Gutire undu ngate kena guo otigithuka. Ona nona kare komagira. Kagira igua mundu akwira ati na ni ndiraigua ta ndaigania toro. Yes. Ndui no ko thina ni toro ni kiria ni gitanda aca gutire gitanda giukaga na toro gutire gitanda giukaga na toro ni ta nyumba gutire nyumba yukaga na kuiganira ati gukorwo ati we wina gikeno ati wi nyumba iyo wi mucii gwaku emu njoroge na rubani ruretwo Nyagaco muigai rutendete muno ndegwa torenda kugera hau kirona guthikiriirie ni ukijira ati gutire nyumba yukaga na toro gutire gitanda yukaga na toro na gutire mucii ukaga na gikeno ono ngiaka kimucii kihana atia uko utari na thayo utahetwo ni thayo ni aria muraikara nao kuu ndungera mucii ucio uigua gukena utire ono wonete atiriri gukiri athuri turamena tui mundu arathamba mucii ta ucio agathie gakombora ukaigua ni arakomboria handu ga 2 bedroom kana nyumba ici ci makiria ni hake no ni ndaiguire airitu mauga atiriri kaba kurira wi Mercedes ukira guthekera muda ukira gutheka ibaiki na omone kuria maratigwo iguo
Rati no ke ujia te gutiri. Kokana toroli. Ote gitanda gyo kana toroli. Kau kanini muiganagira kau uguo. Muiganagira uguo na mutumia waku muri hau inyueri. Koguo renda kuga ati tutigatinde tukigura gitanda kingi. Gitanda gurai akorwo wi no hoti. Tukagure mukondoro ngi. Akorwo wi no hoti gura. No ndukahe pressure ni mundu ati tondu ati ni urona uko biza ini kwena gitanda cia 6x6. Na ni mukondoro nduheanagwo. Nduheanagwo. Mukondoro ni gucinwo cinagwo. Kana gatora gicagi. Aza mukondoro gucinwo cinagwo. Rogi umbia jo umudie. Aigore inya kuhia. Rogi yo umudie ja. Umudie. Yokoro ti uguo. Oigire ana kera marogotaga kiria. Aya aguthiro atakataka. Acio ni megukana. We wohe wega oige oro hau utari takataka. Ni megukana megukua. Acio ni mekumya kuria mekutwara. No ndungihota kuheana. Aza. Taru ati we mukondoro waku ati ukaheiwa brother. Asa. Kura kwa nyugicagi mekugurukira kuu uragurwo mbica ukerwo your brother ni aikia rui ukariga gwandiki ni mukondoro negereria mwana genariria na kangu au maundu macio matire mauma mukondoro-ini ucio na ni uthikagiriria riu koguo ringi na ringi sometimes no aria kaundu we wina kamukondoro tari wina kamukondoro tawikirite gakuo keru kaundu iguaga no ndungiega kuhuta tondu wina nguo njeru ndina cio nguo itiriagwo atiriri no toguo ukona kamukondoro keru ndungiega kuhurwo ni toro ati tondu wina mukondoro mweru urenda guo tutikagure mikondoro wegurai mikondoro kiria ndirauga ni atiriri ndukaheo pressure ya kugura mukondoro mweru kana kugura gitanda kieru angikorwo ucio mwinaguo ni muigane ni uraigua kimuigana tondu riu icio ni indo iria itumaga andu ringi na gucenjia giti nyumba ati tondu ni marathianga ni kuriukagwo ngwataniro ugacenjia giti mutumia akagupressure nginya we urakomba mbia nigetha ucenjie giti ni umacenjagiria kwa especially ugikorwo we tundu ikaraga ri kaingira kaingia thuri ni hinya muno ito-ini icio guikara urikara thaa cigana na maundu maria mariku ungikara thaa cigana maundu maya mariku muthuri ugokira rucini tene ukauma kara thaa 2 ni umire ni riboti ukinyagirio ria ithecangitwo ni ciana rona ni kiratinirio na kahiu tucenjerie matirio iyo tu kana hena kiti kingi rironia kiega no mukondoro mwaguo gucenjia after ihinda rigana atia riria watuika ni wona mbia cia kucenjia no mukomere mukondoro mumbe akathate na ngai akorwo ari ngai atigagwa na mugocaga mukenete mwi hau magathate dige mukondoro ni macuka ko ni maracenjio ni uguo akira macuka no kaigirira nduve iguru kasonge mathani gukoma ngia mahota gucenjia ukorwo uria woka uguka na nguguni ni tutamenyeranite nacio uragura ku uragura ku ni cioka uroka na nguguni njeru utamenyeranite nacio no ningiri andu ni makwenda magacokagiria ngatho na gucenjia mikondoro cenjia mukondoro hata kuigua kaundu utari waigua ihinda rigana atia tondu riu relative ya guthira kwa mukondoro na kukurarigana urakomwo ati komagirwo ro muthenya munyamu ucio ndigona no utagukiria miaka 3 mugacenjio ni mundu weiguite mundu uremenya na mundu urenda toro na mundu urenda gukoma wega ndugwite mikondoro mingi muno taithiri tugikarite miaka mingi ndugwite riu tanjira ati taru utuku nene guthi kuici kurathigina thigina no iciragia thi yaku na nduthambagia mukondoro nduhuragwo urigirukagirwo thigina miaka 10 wathigirite miaka 10 uratukania thigina miaka 10 na thigina uria wathigina mwaka wa 2023 2024 munya mundu cenjio one kwa hoteka ono ko muti kugura kagoro no ne ka high density ka tu twa blue ni twa blue twa blue twa kona ka binding exactly kana kona ka binding kwa cenjia na kau tu tire goro muno tu nyoke rutaniria wega ugacave ndukagire mikondoro ya itoka ya ngiri magana meri na maita maingĩ na matimikomagira makoragwo makiurura
Ewa me Mombatha, Meku, Kameku. Ithi ndugukira na riu. Mazi uko kwa date. Kura muthiru kunjirite ngugeithie by the way. Ndakira gastori kau haire ndona nima. Muciari. Especially the man. Yes. Acoko karora ciana iria by the way turatindikana nacio. Niguo muthuri tocio by the way akiritio gwakwiraga nie kiria ndirenda ngure kindu gitagwo gategwa getha mwana wa kiuma form 4 ri ndimunengere ti ati akendie nigetha ahote guthie na university aca amunengere nigetha arore kana mwana ucio negwika atia ni aguteithika ngakorwo hitukite rira gathoma na Nairobi no no amenya akahota kuona kanyambo ngirugamira nako tondu gagikooneka kurerwo ringi makendie ngiri ta 50 ri iyo ndu ni startup mwana ucio nangiwa ne kwenda guthie kiria ri ne kwenda guthie thukuru icio tureta cia kiria ri cia moko ri TVET ri ndu ena kiria mutaji ena handu ha kwambiriria now you see yes koguo ringi na ringi ri wagira ukona uri urerutaniria na ena maundu mari ureka mari urabanga we nigetha ati utigirire ati maundu maku me sawa sawa amara no matirona aca matirona tariu nyonire ndika ni college iri ku iraria kana ki ndika nonete bica icio guku na ni video ti bica mana isi nyamo isi cia party cia dancing dancing competition icio kairaria ngana itia ngeri kwa ya college ngeri wakiro kwa igatirire okoro ni mawina mwana na ati mutumaga thukuru athia gathome coke wone mbica ta icio githiururuka ngai yes wa njurite ria ciara itu ngibatire TikTok kone TikTok ri ora wakira watingira makenia no reke ngwire ni ndorire ndiciririe muno horo wa mundu cina ndaiga ni nguka ukuyo horo ucio ndakira ndeuria atiriri ciana ici citu ni cionaga do they the effort being made na to uguo wika tu tondu nginyona atumia aria me thiini wa miciiriku wa micio tondu mundu uyu ri ni mundu ura design na meciria make na arakira akona rucio rwa mwana uriku let me tell you the only investment ri na utongo uria we naguo atiri utongo ungi no aciana icio ciaku atiri utongo ungi we naguo by the way ti indo cia guku thi by the way ati makari na mitoka ya atianga na migunda na ndui that is neither nor there tondu let me tell you kata muthenya uria ugatuika ati no wacoka kwa maithe manyu maria mathiagire tene ri corona control ndugakorwo control ya kindu giothe urari nakio gigatigwo ki moko-ini ma andu angi acio witaga riu ciana ciaku material things igakorwo ci control kana igakorwo gi control na nikio ona ringi na ringi by the way reke nguririkanie ona taru hinda riro gatuika ati haha ati no akira na no athi muthenya wa muthio harurukio there is one thing that I know and I can tell you for sure gukwira atiriri hari hagithomwo ri heragwo atiga ki mutumia na ciana Manyita mutumia na ciana na riu netokete handu hangi riu acio ni athuri tene marauga goguo riu ni rugano ni rugucenjia tugithianga no riguaga atiga ciana mutumia mutumia ni maumanitwo no ndirakohe mutumia ni maumanitwo ni hari nginya hau watuikaga atiga ciana tondu speed iria andu marathie nao mahitanitie ri mahitanitie mundu ni akauga mutikananjikirire nyina wang'ania hau ni ndinamotiga twatiganire tene ni njui ciana ciakwa tondu tuikaranagia nake nyumba imwe no ti rumu imwe na tutiaranagiria koguo ti mutumia wakwa ringi ti mutumia wakwa no ciana ni ciakwa ni hari nginya andu ambie kuigua turugano twa muthemba ucio story athoma uguo waherwo na ni atiga ciana inya urugano rugathira na uhoro ucio ukorwo wi sawa utari na uru tondu ugekwaso ni mundu muku atia utari na uru ithe tiguo ngene nyo mugutigwo guku mukiaria ati mutumia ndanagwetwo handu rugano-ini arakigwetwo wake ko ndarari waku no kore murari onake narari muoyo arakigwetwo wake uragituika hinga nginya ugikua ithe tiguo open up
uge ni rugano-ini rwakwa ni mwithikoretwo na mutumia nie tukoragwo nake nyumba imwe aikaraga kuu tondu ni guikara ikaraga tutiaranagiria nake ti mutumia wakwa tutiaranagiria nake yes koguo tiki ti mutumia wakwa koguo haria rugano-ini mukiandika ri mwandike ndatiga ki ndatiga ciana tondu ciana ni ciaku na nä iria wecua nä ciaku nacio rarutä ra wä ra å cio wothe ũkagũra nginya gategwa ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ rĩu harĩa ngwendaga gũka ũgacoka ũgakora mathutha wa mũndũ ũcio kũrutanĩria ũguo mwana angĩgathiĩ atuĩke atĩ nĩ ona woerĩ mwana ũtuĩke atĩ nĩ arathimwo na nĩ ona kanyamũ ta makahena possibility tu mabiũ arĩnyitaga ngũ 10 akũnjĩte wega akanengera nyina akĩmũgeithia ũguo akamũne ngũ 10 ranyita mũthĩ ũyũ ũkũnjĩraga atĩ aragũra gategwa-rĩ akanengerwo ĩmwe ĩtarĩ ngũnje wega ona kũnjũrĩtwo biũ nengere kũnjũrĩtwo ũcio kana gakũnjĩtwo he mũthemba he ũndũ mbeca ikũnjagwo mbeca ũtekwendaga yani mũndũ aria rais nĩ cigana kĩrĩa weka he ũndũ mũndũ akũnjaga noti gakanyiha wega mũno rĩu ũkamũnengera kahana ũguo akamũnengera kahana ũguo mũthĩ ũcio tondũ andũ nĩ macenjagia andũ nĩ mekaga atĩa nĩ macenjagia nĩkĩo waiguaga mũtheri akiuga atĩ we tenda wema nenda zako we nenda zako no no wega gũikaraga ũkĩonaga atĩrĩrĩ ndũgakiunĩke mũgongo tondũ ndũĩ ũrĩa rũciũ rũgeka atĩa rũgaikara ndũkaunĩke mũgongo tondũ hena raithi mũno atĩ mwana ũcio rĩngĩ nĩ akanyita kanyamũ kau ona no anyite kanyamũ kau igua athiĩ kothi ya ũmakanika waigua yes thukuru thaa ici nĩkĩ ithe areka nĩ gũtuĩra nĩ ũratwĩra gategwa gaka thukuru thaa ici nĩkĩ ithe areka nĩ gũtuĩra aratuĩra bas what happens yes what happens nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mwana ũyũ aima thukuru rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ kanyamũ gaka nĩ gaku anyite eke atĩa endie ekĩra 60,000 70,000 mũhuko ekĩra mondo arĩkia gwĩkĩra gũcoke gũthiĩ atĩa athiĩ kothi hihi yes ĩthe tiguo athiĩ kothi hihi athiĩ kothi rĩ athome agume mũndũ wa waya kana makanika aneka penta mwega yes kana tũmahera tũrĩa tũngĩ anake mararuta ĩthe tiguo yes na rĩngiriria ĩyo nĩ yarĩ startup yake yes wanyita agĩcoka gũka mũciĩ rĩ agakũnjĩra nyina ngũ 10 we agagũikia 5 yes na muge kwĩ Ngai muge ũndũ ũcio nĩ mwega na ũndũ ũcio ũhũrĩrwo rũĩ yes tondũ nĩ responsibility ya mũthuri gũtigĩra ciana ciake nĩ ciagĩa gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire muge ũndũ ũcio nĩ mwega ũndũ ũcio reke tũgocere Ngai yes ona kere igũrũ nĩ agũkena aca andũ arĩ marerutanĩria mũno na kwĩima na mũndũ ici ũgacoka wakora by the way gĩtirakũrikogi na ici wega naguo na effort yaku no naho rĩ ngenagia nĩ tondũ wa rĩrĩ what goes around yes comes around akunĩra ũguo no gwakaunĩrwo ngoro yaku nĩ safi nĩ theru onake kwanja agakinyagĩrwo ũguo ĩgĩthemba ĩho ona no age completely no eke atĩa no age akora ti kĩndũ areka atĩa araunĩrwo ndarĩ kanyamũ arakinyĩrwo koguo rĩngĩ na rĩngĩ by the way nĩ wega ũkĩroraga effort ici na mũndũ akĩrore harĩa ũrake invest tondũ nyonire mũthuri ũcio ndakĩra ndaiga atĩrĩrĩ handũ hau ihinda rĩu nĩ ihinda inene mũno kumagia rĩu nginya December exactly nginya rĩngĩ ona next year mweri wa kerĩ na kũu rĩrĩa nginya kĩgerio gĩkauma nĩgetha ona kĩauma adecide arenda gwĩka atĩa mwana ũgĩtuĩra ng'ombe yake na ti yaku watuĩra ng'ombe ya mwana na we ndũrĩ handũ kĩndũ wonete igũrũ hau ũkauga atĩrĩrĩ tũkarengana maita merĩ atĩ ũkona atĩ ndũkarengana ĩno ĩngĩkendio 63 nĩ yakwa oya kĩbandĩ ũguo nĩ ndĩramũkinyia form 4 kũngĩetwarĩ oya kĩbandĩ
munengere thirikari ende mura kai wa kibande atiriri wangia kina kibande ithe ndwagituika wa thirikari indi kotari kwa president uratinda akiuga ni aramethera mawira na guko Haiti aririre ni thukumarithira mundu uricoka akunjire ngiri anengere nyina ngo 10 akunengere nyina ngiri acoke akunjire ngiri imwe we na akunengera agithie kuingira ngari we agithie okwena gakari agithie kuingira ngari hora kunengera ngiri na nyina amukumbire gakumia mugeithia nacio na nyina na aikia na guku we ndukiri we na wakinengerwo uguo ni gwithia arathi ukanywe kiraiko ni ni ugeke atia wakiumira na kundu gwithi ati wakiumira na mutiguthi mukiarangagia na thuri na ngiri na hiko wagurire ng'ombe urarithirie ng'ombe mwaka mugima ng'a ndige mugurira ng'ombe ni okay aizere yathi Saudi Arabia ili utwika ng'ombe ya mundu mugima nduagire ng'ombe agoka kwendia acoke atuike ati nyina ndio ararikogira ici kungira na ndio aratuira na hingo yothe wagaga na nigetha maita maiko no ngikathikiriria miario ya nario guku kundu guothe ni aria maragia horo wigie githomo ri muciari wa muthuri kana itho wa mwana ri maita maingi agaga kuoneka tondu akoragwo kundu arerutaniria koguo ndaoneka koguo nginya maundu mothe aikaraga akionaga nyina hau akona ona toyo atangikioneka no ukioneke ugituira ndungioneka na wina kuthara-ini na nyina me mucie nake hau ungioneka atia wacoka akaugaga ati ithuĩ twathinĩkaga na mami baba ambĩte gũthiĩ mwango atũraga mbũrũrũ na to mbũrũrũ araigwatiri mũndũ ndangĩkuona wĩ thara-inĩ naku thara-inĩ angĩkuona ekuona ũcio wĩ hau koguo mi mũndũ naige gwake ũrĩ ũĩ we magũrĩra gategwa ũrĩithagie hau magũrĩra kanyamũ ũrĩithagie hau nä å kona må ico å rä a gwaikara no nginya å korwo wä hakuä nä kakwä ra waikara hakuä na ciana ciaku na ngwä raga atä rä rä gå ikara gwaka hakuä thä ti kå ndä rakwä ra waikara rä u hau må gå coka må rä tuä kage mwä tindaga nao hau ndå gä gä tinda ningä må thuri Saturday må thenya å tinde nao na Sunday tondå rä u mandä nginya Friday makä rä thukuru tinda nao Saturday na Sunday mandä nginya Friday rä thiä kå rä a guothe å kwenda tinda nao Saturday na Sunday nigetha ona ukigura gategwa ri ndambe ena ona ukigura gategwa ri ndio rakiro kamenya atiriri maica aria matukinyitie muthuri kuga ati ni kota Saturday na Sunday ati ni muthenya waku wa kuhuruka ati ni ofu yaku ri magurira kanyamu uri korwo kundu githie gwetha nyeki ya gukahe gategwa kau Saturday aria tukinyite ri mundu ni aikare gutu gwake guthikiriirie thirikari mwana nginya miaka 18 ukaigua kwina kundu kwa thirikari yanira mawira ma nanja kana president kwi kundu arathie nja wa bururi gwetha mawira ikaruthikiriirie gutu ukuiga he thirikari-ini riu manginya miaka 18 ri oya kibande ri ni ukugwika uguo kamura kwina kundu ni raiguire president arari Dubai na ni araugire kwina miaka 3000 ya mawira ikaro githikagiriria ikaro gikaga atia ugithikagiriria tondu hindi yo ri gategwa karia urarera ri na ni ararikirie thukuru ri akirogeka mathabu ukona we ni ukuhiriirie gukua reke ukendia wirire wena muturire munaigua arambia muturire we ona no agure ndegwa igiri we na arĩithie arĩ o mwanake atahikanĩtie arĩithie ona akahikania arĩ mũndũ mũtongu aikanie mũndũ wĩra ũrĩithĩtie ndegwa rĩu akũmũgũrĩra wacoka ona ũrĩa behave rĩ it is not very right sawa